Mĩhang'o ya o muthenya yanjĩrĩirio ta mũtugo kĩbĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi, andũ magĩthiĩ wĩra na angĩ makĩhingũra biacara ciao hatarĩ ndariri cia gũtharara kwa maũndũ. No ciahanda thaa 4 cia kĩroko, arũrũngani mambĩtie gwĩcokanĩrĩria na mĩaki ĩgakio itũra-inĩ rĩa Karanja, na thutha ũcio makarora mwena wa Fort Jesus makĩenda metĩkĩrio marũrũngane marorete mũciĩ mũnene wa Nairobi. No ihinda inini thutha ũcio mũrũrũngano ũyũ ũgatharerio nĩ nyanake iria cianjĩrĩirie na gũtharĩkĩra andĩki a mohoro metwĩtie arũrũngani gũkũ makĩiya indo cia wĩra cia amwe ao na kũguraria angĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andĩki a mohoro gwĩthara magĩthaitĩra mĩoyo yao. So what you lost, sir? I lost my phone and my wallet, media press card and stuff. Good thing I have my camera here, but my microphone and other accessories have gone. Yeah. For me, they attacked me. Moja amenigonga ngumi, and then they wanted, I was holding Royal Media Services microphone. They wanted to see me. They've gone away with the phone. They've gone away with the phone. They've gone away with the phone. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathare nditimũrano ya mahiga nota ya kĩbĩra. No gũkũ arũrũngani makĩnyugutanĩra mahiga na maobitha a borithi na kũhotomia mĩhang'o ya wonjoria barabara-inĩ ya Juja. Maobitha a borithi makĩmahoreria na ndogo ya gũita maithori mageria-inĩ mao ma gũtwara mĩrũrũngano ĩno Nairobi gatagatĩ. Nditimũrano-inĩ icio Mathare ciana 2 nĩ iguraririo na kũguthũkio thibitarĩ. Kanjũ ya andĩki a mohoro nĩ ĩkomithĩtie tharĩkĩra ya andĩki a mohoro kũndũ gũtiganĩte, ĩkiuga nĩ gĩko gĩa kuma nyũmba cia mohoro wĩyathi ũrĩa ũciagĩrĩirio ũtungata-inĩ wao. Kanjũ ĩno yugĩte ĩgũtacũkia makinya marĩa mabatiĩ na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa makunyanĩirwo na gũtharĩkĩra andĩki a mohoro nĩ matacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.